Ngumo nene ya kaunti ya Embu yumanite na urimi wa muguka, gicunji kinene kia aikari makihoka biacara ino kuria kunywa ona kuhingia mabataro mangi ma micii yao. Thabari itu kaunti-ini ino iratumiriria itura-ini ria Ndatu thiini wa gicigo kia obunge kia Manyata, na guku tugacemania na Muriuki, murimi woma wa muguka. Muriuki agatutariria utiganu wa muguka na miraa iria kuragio thiini wa kaunti ya Meru. Na miraa ni mti mrefu, inaweza kuwa mti mrefu kama hiyo miti unaona huko, lakini baadaye ndio hii mbegu inaitwa muguka iliingia nyuma ya ile ya Meru. Miaka itatu mihituku nirio Muriuki atigire wira kuria andikitwo na akiingirira urimi wa muguka thutha wa kuona uri na umithio ona gukira wira uria arutaga. Kwa nafanya kazi kwa G4S, then nika happen kutembea na nikaanza kupenda ukulima. Thuguri ya mirani ya o muthenya na kaingi yambagiriria mathama utuko, na haha tauni-ini ya Ndatu tugakorerera anake makihariria kumagaria muguka nginyagia tauni-ini ya Embu kuria thoko ino yambagiriria thaa 1 cia hwaini. Ruth Wambui ni gatagati ka aria maguraga muguka na gutwara ituri ngurani cia bururi wa Kenya. Thaici ndapaki he guthie Lodwar, he guthie Wajir, he guthie Bungoma Kisii, he guthie Malaba, he guthie Dadaab, he guthie Garissa na he guthie Lamu. Thoko ino ni ya o muthenya. Wambui agitutariria gitumi kia itafanio mathaa ma utuko. No maka ithie utuko tondu utuko gutire na riua. Kogo na riu igakinya rucio kuria irathi. Riu ni wega igithie utuko agetha igakinya ire miumiriru wega. Amwe makihorania, aria angi nao magithima na kubanga mathanduku na kumafokera ngari-ini ici. Ni thaa 4:30 guku tauni-ini ya Embu na biacara iria ingi ciothe ikihingwo. Ino ya muguka ithiaga na mbere nginyagia thaa 5 cia utuko, riria ngari ici ikuraga guthie ituri-ini itiganite guku bururi-ini. Thoko nene ari thoko ya Kongowea mwena wa gicua-ini. Twina rori ta ino rona va ni tu supplyaga nacio, twina ngari nini mwena uria nacio ni tu supplyaga nacio. Kuma kuri murimi, biacara ino ithondekete mieke ya mawira kuri makiri ma aikari a kaunti ino na banene yao ari mbeu njithi. Kuma mugunda-ini igateithia murimi aria matuaga mirane anake anini na atumia ona na athuri, na ni marihagwo wega ni aria maramatuira. Yaima hau nani ngoka ngagura igateithia gwakwa. Kogo kwina anake amwe mai mirari magikira mirama na kuvuvira magembia na tukimetera bana bunda tumakue tukitransporta taru ino transport from here to Embu town. Ica ikuhi ni gukoretwo na ndugamano gatagati ka onjuria a muguka na aruna ao aria makuragia miraa kuma kaunti ya Meru, undu uria onjuria ya maugite ni maikarire thi na kwaririria na riu biacara ino itafanagio na njira ya urumwe. Ni andu ni maikarire thi na makiaraniria na tugisolve every issue na andu makiguana tondu ithuothe turi haha he kindu kimwe giturehete haha na ni biacara. Ona kuhanoro uguo thuguri ino iri na moritu mayo makiria muno kuona arimi aya mehokaga urimi wa mai. Na challenge itu nene ri ni mambo na soko. Aha tukoragwo thiini wa market ino itu ri ni kama kwa ni kando ya barabara, haisi kama soko. Utogiuria thirikari at least ituangalie upande wa kisoko. Musiri tutionaga agricultural officers in our farms, no twende makoro magicera thiini wa migunda magitu advisaga uria twagirwe ni gukorwo tukiruta wira. Ona thengia ya thirikari kuhura njeki urimi uyu, arimi a muguka marauga maingi matire marahinga, makiuria thirikari kumateithiriria ona makiria kugacirithia biacara ino. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Wadura.